No ngũhũpu mũthikĩrĩria nĩ ekuoya namba yakwa, tondũ no nyende twaranĩrie, no nyende tũkinyũkanĩrie makinya manini nake, na nĩgetha ahote ũndũ ũyũ ũhote kũhona thĩinĩ wa ngoro yake, tondũ nĩ ma rĩu ruo rwĩ ngoro-inĩ yake, na nĩ harĩa arathiĩ gwĩciria ũhoro wa mũndũrũme akaririkana gĩko kĩrĩa ekirwo. Na ũrĩa tũrauga rĩ, ũndũ ũrĩa ũgũtũma ngoro yake ĩhone, ona ti kwarĩrio mũno na ti gwĩka atĩa, nĩ gũkinyio handũ ahote kũ forgive, tondũ ona wona twamwĩra forgive rĩ, ndũĩ nĩ tũgera atĩ mũthoni muohere, ũkauga ii, no ngoro ĩrĩ ona kĩ na ruo. Rĩu nĩ aranindi mũndũ wa kũwoku nake, na ndĩmwĩre niĩ ndĩ ready, ona akorwo aikaraga kũ, nĩ ahũrĩre thimũ ũcio ũmwe, no atũme nyume haha thiĩ Kitale, nĩgetha nyambe thiĩ njarie nake, tũikare thĩ nake, tũwalk nake, onakorwo tũkũwalk nake through SMS kana kuonana, tũwalk nake na nĩgetha ahote kũheal, tondũ nĩ mati kaũndũ kangĩhota kwĩrwo atĩ nĩ ekũheal ũmũthĩ. He kĩndũ kĩngĩ twĩtaga trauma thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũgeragĩra, na to rape, nginya maũndũ maya ũrona ũgĩteng'era bara ũkaigua nĩ kwagũthwo, ũkagũthwo barabara na ihiga nĩ ũndũ wa demonstration, nĩ gũgwĩkĩraga trauma. Na rĩu mũthikĩrĩria witũ ena trauma, he program njega mũno na nĩ tũrenda mũno kũmĩambĩrĩria, ũrĩa tũngĩmĩka widely, ya trauma healing, nĩgetha mũndũ ũyũ ambe ahone ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wake. Na ahona trauma ĩno, wona yamba ya muma rĩ, nĩ ekũhota gũthiĩ the next step, tondũ hĩndĩ ciothe eciria ũhoro wa gũkoma na mũndũrũme, ngoro yake amakaga, akauga, akaririkana rape ĩrĩa ndĩrĩ yauma. Rĩu tũtambĩte kũ deal na trauma ĩyo ĩ thĩinĩ wake rĩ, na ciana nyingĩ ona ici tũkoragwo nacio, we are dealing with the trauma that they have gone through, tondũ nĩ magereire maũndũ maingĩ mũno maritũ na mena ruo. Na ithuĩ twamona tũmonaga, ah, iyo peke yake, no mwana ũyũ, tondũ nĩ wogereire ũrĩa araigua, nowe ũĩ. Koguo no nyende kũmwĩra it's a process, na nĩ arabatara kuoherana, nĩ arabatara, angĩkorwo tũtigũkinyanĩra, nĩ arabatara gũcaria ũguo mũtungatĩri augire, a sober counselor, mũndũ ũkũhota kũmũ understand, nĩgetha ahote, tondũ rĩu rĩ, rĩu ningĩ ena ruo rwa kwenda mwana ndaramuona. Na rĩu ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ũraga kũgĩa na kĩrĩa Ngai akũrathimĩire nĩ ũndũ wa ũndũ wekĩkire, nĩ wahĩtũkire. Ngai agakũhe mũtũrĩre na nĩ arakũhe desire ya kwenda gwĩtwo mami, na ũmenye ũra desire ũra desire kũgĩa na mwana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ndũkũgĩa mwana through rape. Nĩkĩo ũkwendwo ũrelease ũndũ ũcio, tondũ ona wakinya handũ hangĩ ũgĩe mwana ũtahilĩte, mwana ũyũ waku nĩ wamũigĩrĩra, nĩ aingĩra in the generational curse. Rĩu koguo no mũhaka twambe to heal the pain in her heart, nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere. Na njuge harĩ ũndũ ũngĩ ngwenda kuga, mũtumia ũrĩa ũkũrĩtie ũhoro wa ciana ici ciracokio kũrĩ ithe, gwĩ kĩndũ twĩtaga child protection, tondũ mahinda mangĩ na maingĩ no nyende kũmenya mũthuri ũyũ arenda ciana ici nĩkĩ. Ahota gũkorwo mũthoni nĩ revenge arenda kũrĩkĩrĩria harĩa atigĩtie. Nĩ hekũbatara kũwokwo nake, na nĩ ekũneed even legal ways. Ndĩ mũndũ ũtĩĩte kĩhiko na ndingĩenda mũciĩ ũyũ ũthũke, no nĩ hagĩire handũ mwana akĩhatwo na njĩra njũru mũno. Koguo nĩ hekũ need a lot of divine intervention. No na ithuĩ ithuĩ twĩ the people who are in the legal way, mamenye gwĩ kĩndũ gĩtagwo child protection, na mwana ũyũ wa kairĩtu no nginya ambe aprotectwo kuma kũrĩ ithe. Nĩwe ithe na tũtikũrega, no nĩ hara need protection. Mũthuri ũyũ ndagakorwo arenda gũthiĩ kũrĩkĩrĩria. Angĩkorwo nĩ kũhera aherete na nĩ arenda family yake rĩ, he facilitation ĩngĩmĩkwo ũguo mũtungatĩri auga, he foundation na he thĩnjwo ĩkũnindi kũrutwo, nĩgetha ũndũ ũyũ ũthire na nĩgetha macomeke atĩa. No nĩ ngũria mũtumia ũyũ akorwo e very careful na a seek advice, tondũ ciana ici tondũ nĩ waigua we ndaracoka. We ndaracoka. Nĩ ciana. Nĩ wamũnengera mwana wa kairĩtu. Na rĩmwe nĩ nyendaga kuga atĩrĩrĩ, niĩ mwana wa kairĩtu nona wa kahĩĩ, tondũ nĩ atuĩkĩte neglected mũno rĩ, mwana wa kairĩtu rĩ, nĩ wamũnengera mũthuri ũyũ, nĩ karĩ nindi gũcenjio nguo, nĩ karĩ nindi gũthambio. What do you expect? Haha, na Florence. nĩkĩo ndaria ũhoro wa child protection. Haha, Florence, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ciana ici, kũringana na ndaigua rĩ, nĩcio irenda kuona ithe, nĩ irenda Gũcoka kuona ithe. maracoka. Ti gũcoka maracoka, nĩ ciana irauga no ciende kuona ithe. Kũringana na ni ũguo ngwenda tũcokerie mũtumia ũyũ, tũmwĩre atĩrĩrĩ, ithe no ithe, tondũ ndũngĩmuonia ũngĩ. Ũguo nĩguo ngwendaga kuga, ithe no ithe, no kĩrĩa gĩkũbatara nĩ some measures cia gũtũma mwana ũyũ atuĩke nĩ protected. Haya, that's number one. Number two rĩ, mũtumia ũyũ ambe arore atĩrĩrĩ, nĩgetha ithe gũgĩgakinya nĩ akanyita mwana rĩ, gwathiĩte atĩa? Tondũ still mahĩtia mangĩ nĩ monekaga nĩ tondũ wa mĩikarĩre yake ya family. Akorwo nyina ndegũkorwo eho rĩ, nĩ atige kũneana ciana, tondũ protection ya ciana, okorwo ndĩrĩ harĩ ithe, ĩhe nyina. Ũguo nĩguo ma ũguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ nĩ atige kuga atĩ ndegũcoka. Okorwo nĩ akũneana ciana, no mathire na ciana, tondũ ithe nĩ ciana icio iretia ithe, na nĩ ciana ikĩdemand ithe rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka. Kĩrĩa gĩkũbatarania rĩ nĩ protection ĩrĩa cigwĩka atĩ. Ningĩ ũndũ wa kerĩ, Florence, nĩ tũkwenda kwaria ũhoro wa rĩrĩ, mũthuri ũyũ amenyeke na kũmenywo atĩ reke kũmenywo nĩ andũ angĩ atĩ nĩ ekire ũru. Harĩ ũndũ mũndũ atũraga ekage wiki, atũraga kamũtitũ-inĩ karĩa no ririkane karwĩmbo twainĩirwo nĩ Mũigai wa Njoroge atĩ mũndũ oragire mũndũ na ndutura nĩcio cioimbũrire. Haya, we atũrĩte e wiki, ndutura nĩcio cioigire ũrĩa ekire. Hĩndĩ ĩmwe akĩririkana ona ndutura rĩ, akiuga ndutura ici no ta iria ciarĩ ho hĩndĩ ĩrĩa ndekaga. Ona nĩ kaũndũ kau kangĩgwetwo thĩinĩ wa mũndũ ũyũ rĩ, nĩ enyitaga mũno, tondũ kaingĩ mũno nĩ aroragwo na njĩra ĩyo. Kũrĩ mũndũ ũtoĩkaine, ta rĩu mũirĩtu ũyũ ũrauga atĩ nĩ arĩpirwo nĩ cousin ĩno ndĩũĩ. Na he Ona kĩndũ harĩ kĩmwe- ũngĩ, harĩ ũngĩ ũrauga nĩ wa mĩaka 19, ararigwo kana nĩ wega akorwo akĩra ciana, etagwo Mary, akorwo akĩra aciari ake, etagwo Mary. Ngwĩre ũũ, ngũthoma maandĩko ma Ngai na please, nĩgetha njokerie Florence tondũ nĩwe ũkwaragia. Proverb 28 verse 13 ĩrauga, ũrĩa ũrindagĩrĩra mehia make ndakagacĩra, ĩndĩ ũrĩa ũmoimbũraga agatigana namo we nĩ aiguagĩrwo tha. Ndĩrenda kuga atĩrĩ, mũndũ ũrindagĩrĩra mehia make, no ũyũ wekire ũndũ agĩtũra ahithĩte, ndarĩ hingo akagacĩra. Akorwo wanageria kũiga biacara na harĩ ũndũ wekire major ũtarĩ watũma, ũtarĩ wagweta na kanua gaku, nĩguo gũtũragia thutha. Akorwo wanaiga indo maũndũ makĩgeragia, ũkageria family karema, ũkageria indo, nĩ harĩ ũndũ wekire mũru, tondũ nĩ maandĩko ma Ngai maroiga ũrĩa ũrindagĩrĩra mehia make. Nĩkĩo maandĩko maugĩte tumbũrage mehia maitũ o mũthenya. Akorwo no wende kũgacĩra thĩinĩ wa kĩhiko, no wende kũgacĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre, no wende kũgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mangĩ, umbũra mehia macio. Nake ũyũ watũra ahithĩte ũrĩa ekirwo nĩ andũ ao rĩ, onake no kũrindĩrĩra arindĩrĩire kĩ mehia, na kũrindĩrĩra mehia maya ndakagacĩra. Onake kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũmoiga, nĩgetha mamenyeka mauma nja-rĩ, nĩ mekũhota gũtuĩka thĩna kũrĩ Isiraeli. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa ibuku rĩtagwo Kumbukumbu la Torati 18 mũhari wa 21, mwanake angĩgakorwo nĩ akwĩhia, nehia ithe na nyina na maiguithanie, na ciana ici cikorwo itiraigua, atwarwo itũũra-inĩ, atwarwo atwarĩrwo athuri a itũũra, athuri acio a itũũra mathane mũndũ ũcio ahũrwo na mahiga. Tiguo ndĩrauga ũmũthĩ. Nĩkĩo ngugĩte atĩ tũngiuga kĩndũ gĩtagũkenia, ndũkae gũcokia mũndũ ndakae ahũrwo na mahiga, nĩgetha gũtuĩke ũndũ ũcio umĩre kũrĩ Isiraeli, ũtuĩke funzo kũrĩ kĩ, kũrĩ Isiraeli. Mũndũ ũngĩ ndageka ũguo kũringana na ũrĩa ona mũndũ ũngĩ ekĩte atĩa. Rĩu mũndũ ũngĩ ũrĩa gĩtũmaga atue agĩe na confidence ya gũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ maya, nake ũyũ mũirĩtu kĩrĩa gĩtũmĩte agĩe na trauma ĩno nĩ tondũ ndarĩetĩkĩra kumbo kumbũra. Kuga nĩ ũndũ wa bata mũno, kũheana ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno, nĩ ũtũmaga mũndũ ũcio na maũndũ maya moneka. Rĩu mũndũ ũyũ nĩ agĩaga na njĩra ya kwĩgitĩra. Ti ngingĩ andũ othe matiamenya. Rĩu mũndũ ũyũ ndangĩthiĩ gwĩka mũndũ ũngĩ ũndũ ũngĩ, tondũ already nĩ amenyekaga mũndũ ũyũ ti mwega. Mũndũ ũyũ ti wa bata. Thiĩ na mbere, Florence. Ah, ngakenio mũno nĩ mũtumia ũcio ũrauga mwana wake nĩ arĩpirwo, tondũ ũguo tũrauga andũ aingĩ mahithaga maũndũ maya nĩ kuona nĩ ũndũ wa thoni. No ũririkane nĩ mwana wahatirwo, nĩ mwana wĩna ruo. We ũraigua ruo rwa kũnyitĩrwo mwana nĩ mũthuri waku, no mwana ũyũ nĩwe wanyitirwo, koguo ruo rũu nĩ maruo merĩ different. Nĩ wega mũno kũgĩa na ũhoti wa kuga, onakorwo ndũkwĩra andũ othe rĩ, nĩ kũgĩa na mũndũ ũmwe ũngĩaria nake, ũmwĩre ũrĩa gwathire, na nĩ ekũhota gũkinyũkithia ikinya rĩu rĩngĩ. Na o ũguo mũtungatĩri arauga, nĩ kũbataire mũndũ ũyũ weka gĩko gĩkĩ amenywo, na niĩ nĩ nguga oerwo ikinya rĩa watho, nigetha rũciũ ndakaneke ũguo, na gũtũme andũ arĩa angĩ metigĩre, nigetha matikaneke ũndũ wa mũthemba ũcio rĩngĩ. He kĩũria gĩkũrĩtio kĩa divorce, atĩ kana ciana no irekwo cimenye ithe ũcio nĩwe ithe wa ciana icio, kana nĩ mwatiganire kana mũtiatiganire, nĩwe ithe wa ciana icio. Na ndũngĩmuona. No na kũrĩa ũgathiĩ, ona ũngĩhika kũndũ kũngĩ, ona metana baba, ndĩkauma baba ĩrĩa yagĩrĩire. Na we ũmenye nĩwe mwadivocire na mũthuri guo, ciana mwaciarĩte nake, na ndati ti ciana adivocire. Nĩ harĩa tũtendaga rĩrĩ, ciana ciakwa nĩ cia mĩaka 2, ndigũtigĩra mũthuri, nĩ mekũrĩa thĩna, nĩwanyita. No mũndũ nĩagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũcio nĩwe ithe wa mwana ũcio. Na kũringana na maũndũ marĩa tuonete na mamwe tũka experience, ciana nĩ ikinyaga handũ ikoria kĩũria kĩu na ruo mũno. Korwo no tũhote ũkera mwana from the word go atĩ ũyũ tiwe baba wanyu, na njĩra ya ũhoreri, na we ũmenye nĩ egũkũigua tondũ nĩwe nyina, ũgatigaga gweterera rĩrĩa maũndũ makũrire. Na rĩu thikũ ici kwĩna ũmenyo, ti ta harĩa tũrarĩ thutha atĩ mũndũ nĩ onaga ũndũ ũyũ nĩ wa hitho, ndenda mũndũ. Rĩu ta experience ĩgatũruta atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ no agakinya handũ mwana ũcio arohĩtia, ũhana nyũkwa na ndũrĩ wakwa na ndiũĩ kũrĩa waumire. Andũ aya a mũthuri kana a mũtumia no marĩheherera mwana ũyũ, ona wona baba wanyu ahana rĩ, ũcio tiwe thoguo, koguo mwĩmenyerere. Rĩmwe monaga tarĩ kũ protect, no nĩ gũthũkia. Nĩkĩo tũrahinyĩrĩria kuga wĩhere mwana ũrĩa wĩ nake ũhoro, e waku, e wakwa, dat tiga. Tiga gweterera athiĩ kũheo ũhoro nĩ mamawe kana nĩ tatawe kana nĩ kĩrĩndĩ, tondũ ndarĩ hĩndĩ akanyita ũhoro ũcio positively. Niguo, thengiũ muno. Tugithoma ndumiriri nguhi, tugithii na mbere na ndereti rucini rwa umuthi, kuri mundu rauga ni wega kuri Ngai, ni muraria wega, Ngai amurathime. My sister Florence, we love you. Rosebell from Eldoret, thengiũ muno ni ndumiriri. Na kauga ukiheana namba wira wa muthukumi wiki ino onake aheane namba. Ndui kuri hingo uregaga, kuri wiki imwe uregaga kuheana namba, werwo wiki ino uheane namba. Kuri mundu rauga nie njitagwo Caro, onake nĩ arauga nĩ ũhoro wĩgiĩ mũrimũ enaguo kana no ũkorwo ũgĩcũngĩrĩria kwaga kũgĩa mwana. Karo, nĩ wega, nĩ tũgũkorwo tũgĩgũcokeria kĩũria kĩu. Rũcinĩ rwega njata, mũrĩega, njĩtagwo Ann Kitengera na nĩ honokete, ndĩ mũhiku, ndĩ na nda ya mweri 7 na ndĩ na mwaka ũmwe kĩhiko-inĩ, na rĩrĩa ndonanire na mũthuri wakwa nĩ anjĩrire atĩ nĩ ahikĩtie mũtumia wake wa mbere. Na rĩu arenda kũria kĩũria gĩake kana hihi nĩ kũhĩtia ahĩtirie gũkorwo akĩoya mũthuri wene, tondũ nĩ ehingire kũrĩa na kũnyua, na ũcio nĩwe akĩheirwo. Matokeo nĩ macio. Ũgĩcokia kĩu rĩngĩ wa mũthũkũmi, nĩgetha tũcoke hatũthiĩ harĩ Florence, kũrĩ mũndũ ũrauga, "Habari zenu, mimi nataka kuadopt mtoto," tondũ nĩ araigua arĩ lonely, koguo nĩ ũgũkorwo ũkĩmũteithĩrĩria. Tũthiĩ harĩ we. Reke njuke njuge atĩrĩrĩ, maũndũ ma mũtũrĩre rĩ, na mathĩna marĩa macemanagia namo rĩ, nĩ events, ti process. Nĩ ngwendaga kuga ũguo nĩgetha andũ metĩkĩre kũrekanĩra. Event nĩ yũkaga na event comes and goes, but process rĩ, ĩtũraga ho nginya tene na tene. Mũrerere ũrĩa tũreraga ciana ndũgacenjia. Na tũngĩcenjia rĩ, no mĩrĩre na mĩikarĩre na mĩhũnĩre na kĩ, no kũrera kwa mwana ĩtigũciarwo, ĩtigũkinya handũ akonga, ĩtiauma kuonga agathiĩ thukuru. Ĩyo, that's a process. Reke mũndũ atiga gũtũra na thĩna nĩ tondũ wa event ĩrĩa yaumĩrire thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, atũre amenyitĩte nĩ tondũ just an event yahanĩkire mũtũrĩre-inĩ, tondũ event is not a process. Na ta rĩu kĩũndũ kĩu kĩrahanĩkire igoti-inĩ inene rĩrauga atĩ atĩ gĩthurano kũgĩa na kura nyingĩ nĩ event, no process nĩyo ya bata mũno. Reke twarie tuge atĩrĩrĩ, process nĩ ĩrĩ bata na njĩra nene mũno. Ngwĩre, process ĩrĩa warerirwo nayo rĩ, ĩyo nĩyo ũngĩ question, no event ĩrĩa yokire rĩ, nĩ ũbatiĩ kũriganĩrwo nĩ maũndũ ma event, tondũ nĩ kĩũndũ gĩekĩkire hĩndĩ ĩmwe na gĩtigacoka. Tondũ ndĩrathire handũ ndĩrakora mũthuri, ndĩrathiĩte kũndũ na gũkũ gwa cũcũ witũ. Cũcũ witũ nĩ mũkũrũ, ena mĩaka 112. Ũguo ndĩrathiĩte kũmũcerera, na ndathiĩ kũmũcerera ndĩracemania na handũ harendagio makara. Ndĩrathiĩ kũgũra, ndĩrakorire ngwa ĩhũrĩte mũtĩ ũrarĩ hau ĩkagũithia nyũmba, na mũthuri rĩ e next, no ndahutirio. Rĩu rĩ, aranjũragia ngwa kũringa mũciĩ rĩ, kũringa mũciĩ mũkĩrĩa rĩ, nĩ kuga atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Ndamũheo nĩ event, ti process. Ũguo ndabati kũmakio nĩ event, tondũ event nĩ yũkaga. Ta rĩu Kenya no ũmũthĩ kwĩna mĩgomo. Wona mĩgomo ĩno yathira rĩ, gũtikũgĩa na ĩngĩ. Process ya Kenya no nginya ĩthiĩ na kĩ na mbere. Ngwendaga kwĩra mũndũ, tiga gũtũra na event, nĩ kaba ũtũre na process, tondũ process nĩyo ũgũtũra nayo nginya tene na tene, ona ciana ciaku ũkũrera na process. No event yũkaga na ĩgeka atĩa? Na ĩgathira. Ĩgathira. Akorwo nĩ harĩ handũ hekĩka kĩũndũ thĩinĩ wa event, ĩtĩkĩra kũrekanĩra. Nĩgetha akorwo akĩ adopt mwana. Thengiũ. Nĩ adapt kana adopt? Adoption. Adoption, okay, nĩ Gĩkũyũ. Ah, ĩĩ, nĩ Gĩkũyũ. Reke nyambe njĩre he mũndũ ũririe kĩũria, oria kana mũrimũ enaguo hihi nĩguo ũragiria agĩe mwana. No nyende kũmwĩra ũcio nĩ athiĩ athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, na mũno mũno athiĩ kwĩ gynecologist, tondũ thĩna wĩgaine na kũgĩa mwana, nĩgetha amũrore. Ithuĩ no tũmwĩre tiguo, no tũkorwo nĩ tũrahĩtia, no tũmwĩre nĩguo na tũkorwo nĩ tũrahĩtia. Koguo ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ ũthiĩ wone a gynecologist, ndagĩtarĩ ũgũkorwo ũthomeire maũndũ maya, nĩgetha agũtware eke test, akwĩre ũrĩa kũhana. Mũndũ ũyũ ũrenda kũ adopt mwana, nĩ possible kũ adopt mwana, no niĩ ndirĩ na power cia gũkũnengera mwana, tondũ mwana ndaneanagwo nĩ Florence tondũ ena children's home. Mwana aneanagwo nĩ igoti, he process ũkũgerera. Ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra nĩ wambĩrĩrie, no ngwĩre ũthiĩ gwĩ children's office, nĩ megũkũ direct kũringana na kũrĩa ũrĩ. Ũthiĩ children's home, ũtũmwo kwĩ an adoption center, nĩ ũcio nĩo makoragwo magĩgũtwara process, magũtware process, meke maũndũ marĩa mekaga. Na hinyĩrĩrie haha njuge, process ĩrĩa ĩkuo thaa ici ti ĩrĩa yarĩ ho gatene. Ĩrĩa ĩkuo nĩ hũthũ mũno, atĩ wona wamĩambĩrĩria, within 6 months wĩna mwana. Na nĩ ma ũreke, nĩ wega gwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra, tondũ rĩngĩ mũndũ endaga mwana rũciũ na rũciũ. Nĩ wega kũrũmĩrĩra process ĩyo, tondũ nĩ ũndũ wĩkĩtwo research na ũkoneka nĩ ũndũ ũranindi kũwok naguo, na nĩgetha onawe haha rĩ, tondũ rĩmwe andũ nĩ mendaga kũ adapt ciana, Mũthoni, na emotions nĩ mwana, no mwana ũcio aingĩra nyũmba ũka realize ũũ tiguo ndendaga. Koguo nĩ hakoragwo na process ya counseling, nĩyo moĩ ihinda rĩrĩa marĩkaga, na nĩ wega gwĩtĩkĩra kũgerera process-inĩ ĩyo. Ndũkanahenio nĩ mũndũ. Niĩ Florence yũke gwakwa ngwĩre nĩ ngũkũnengera maratathi, ngwĩkĩre ngwĩkĩre, macio nĩ maheni. Na ũririkane mwana ũyũ ti waku, na nĩ gũkinyaga handũ mwana ũyũ agakua, Mũthoni, ũkaga gwa kũmũthika tondũ ndũrĩ na documents. Rũmĩrĩra process, ũthiĩ gwa children's office, no ũthiĩ in a children's home, tondũ rĩu niĩ nĩ ngũhota gũkũlink na the adoption no centers. Florence, ndũĩ nĩ kũrĩ ma sponsor, reke ndũmĩre kiugo kĩu, na no moke rĩngĩ mahũthĩre process ĩyo, na rĩngĩ nĩ mũtumia aretha, no mũtumia mwana. Aretha, aretha, ĩĩ, na nĩkĩo kwĩragwo no mũhaka magerere through the adoption agencies nĩgetha gũkarorwo. Na nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, ta rĩu njuge hũthĩre mũtungatĩri, tondũ nĩ twĩ nake haha. Mũhũthĩre. Mũtungatĩri ndangĩ-adapt mwana wa tondũ nĩwe mũirĩtu. tũkĩrĩ nake. Ndangĩ-adapt mwana wa mũirĩtu, gũtirĩ rũtha rwa gwĩka ũguo. No mũhaka akorwo ena hena mũtumia nĩgetha mu adapt. Nawe rĩu ndũngĩ adapt mwana wa kahĩĩ, nĩ tondũ ngwĩciria adoption icio nĩ ciaturirwo ikĩonwo mũndũ ũguo ũrauga nĩ ara adapt mwana, no nĩ mũtumia arenda, nĩ mũtumia areka atĩa. Koguo nĩ kũrĩ process ya kwĩ mũndũ kwĩ tarĩu mwana wa mĩaka 18 ndangĩnengerwo mwana adapt, tondũ onake no arakũra. He age limit, he wĩna mũtumia, wĩna mũciĩ, na tũgathiĩ kabere. Niĩ ta rĩu ngĩenda kũ adapt mwana rĩ, mũthuri wakwa arenda atĩa, ciana ciakwa irenda atĩa, the extended family rĩ, nĩ ma Nĩ makũmũke- tondũ mwana ũyũ ndaroka gũikara gwakwa ina kakun, aroka nĩ ndĩthiaga nake gwa cũwe, ndainũka nake mamwona, mami amuona, na mami nĩ njũĩ nĩ mwega mũno na nĩ ndĩmwendete, tondũ ona iria ndĩ nacio ndĩ aciendete. Agathiĩ akarigwo mwana ũyũ twareheirwo gũkũ rĩ, gathĩna koneka rĩ, nĩ mwana ũyũ wathire kũ adaptwo. Kwanja akorwo nĩ mwerũ. Ĩĩ, kwanja akorwo nĩ mwerũ. Etagwo cotarari. Etagwo cotara, kaigua gakĩrwo gacokora gagathire kũrogotwo nĩ wa mbũri, Kamũcaina gagake kamũcaina bara. gaka, ici ndiũ kũrĩa ciathire kũrogotwo nĩ ũratũrehera. Koguo he process, nĩkĩo tũrenda kũhinyĩrĩria, tiga gwĩtĩkĩra gũka kũneo mwana nĩ Florence, tondũ wona wathaka tũkohwo nawe. Watho nĩ watho. Gerera kwĩ adoption agency nĩgetha magũtware process, na haha gatagatĩ-inĩ wona woka kwĩ Florence rĩ, no tũthake karata tũkũrĩe mbeca ũthĩne. Na nĩ wega kinya kwaria kuga, tondũ niĩ ndanaigua ngĩrĩ thĩinĩ wa mohoro, ndanaigua andũ makoragwo na children's home, na ya Florence ti ta ĩyo, no nĩ kũrĩ andũ makoragwo children's home. Florence, ũnjĩtĩkĩrie njuge ĩyo nĩyo biacara yao. Ngakorwo na children's home wa mũthũkũmi oka, gaka to nĩ kanini, nĩ 200,000, 500,000, mena cio cia kwendia, na ndireciria nĩ njĩra nene na tũgakũmithia mũno gĩko kĩu. Andũ arĩa mena children's home, o ti mwĩto ũrĩa wĩna mwĩto kuma kũrĩ Ngai, acio nĩ biacara marahũra, na ti ũndũ mwega ona hanini. Nĩ ũndũ mũru mũno, na nĩ nyendaga kũria mũndũ, conscience yaku ĩrakwĩra atĩa? Nĩ ĩno ti mboga tũrathogorana, ũyũ nĩ muoyo wa mũndũ o ũrĩa Ngai aheanire burĩ, na tondũ nĩ wawendia rĩ, wawendia macũngĩrĩro gũcoke kũhana atĩa? Na harĩ ũndũ ũmwe njugaga, Mũthoni, nĩ ndĩtigagĩra mũno wĩra ũyũ ndĩraruta ndũkanarehere ciana ciakwa kĩrumi, tondũ nĩ mekũnyitwo nĩ kĩrumi nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndĩreka. Koguo mũndũ wothe, na nĩkĩo kũrahinyĩrĩrio mũno, tiga gũthiĩ children's home kũneo mwana, tondũ mwana ũyũ, mũndũ ũrĩa ũgakũnengera mwana ũyũ nĩgetha akũhe document nĩ igoti, ona ti children's office, nĩ igoti rĩkũnengere document. Na wona wakorwo ũguo, ona mbere ya Ngai, mbere ya society, ona we mwenyewe ũkorwo wĩna gĩkeno atĩ mwana ũyũ wamuoire legally. Aya marendia gũkũ, ndi ũndũ mũnene ingĩhota kuga, no Ngai e matu-inĩ nĩ arona na kĩrĩro kĩrĩa kĩrarĩrwo nĩ ciana ici, tondũ amwe maramagũra, Mũthoni, nĩgetha mathiĩ makarutithie ciana ici magongona, maramagũra makamarutithie wĩra wa ũkombo. Koguo we ũrendia mwana wĩna children's home, no nyende gũkwĩra nĩ ũrathũkia wĩra mwega ũrarutwo nĩ andũ. Nĩ ũra trade na kĩndũ tagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩ trade nakĩo. Rera mwana ũcio, akorwo ndũkũhota kũmũ adapt, ũmũkinyithie harĩa akahota gwĩteithia. Ona adoption, tiga kwenda kũrĩa kĩrĩa ũrarĩa, gerera the due process nĩgetha igoti rĩrute wĩra warĩo. Mwana ũcio angĩkorwo nĩ ũmwendete, Mũthoni rĩ, niĩ mwana ũrĩa ndĩ nake, ũngĩũka ũnjĩre rĩ, tũgũthiĩ through the process nĩgetha mwana ũyũ agĩe na mũciĩ. Kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Koguo no hinyĩrĩrie mũno andũ marutithie, matige kũruta biacara na ciana ici, tondũ ruo rwa ciana ici na kĩrĩro gĩkĩ, kĩrĩkanĩro kiugĩte Ngai nĩwe, he is the father to the fatherless, na nĩ atetagĩra ciana ici mũno na atumia a ndigwa. Koguo rĩrĩa ũrendia mwana, rĩrĩa ũraherithia mwana wa ndigwa, ũkamenya ũrarũa na Ngai mwene, na rĩu rĩ, igũtha rĩa Ngai rĩ ti hũthũ. Nĩguo, thengiũ mũno. Rĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩria, tondũ ndĩrona mathaa maitũ nĩ mathiĩte, no harĩ mũndũ ũrauga nĩ wega gũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri yake, tondũ arauga atarani acio mso Mũthoni, atarani acio nĩ mokage kaingĩ, nĩ matwaka mũno, na niĩ nĩ ndahona ngoro kĩroko gĩkĩ, na ndahota gũkorwo rĩu ngiumagara na gũthiĩ wĩra, na nĩ ndakorwo ngĩũmĩrĩrio ngoro nĩ atarani acio. Ũcio nĩ Kelly. Kuma Karen. Ngai akũrathime na Ngai amũrathime. Nĩ muona ngoro nĩ ciambia kũhona tondũ rĩrĩa andũ makwaranĩria nĩ ma communication twanakorwo na communication, it's very very important. Tũthiĩ na mbere na nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria tondũ ndĩrona citigarĩte o ndagĩka nini cihande thaa 4 cia rũcinĩ. Ngwendaga kwaria nĩgetha ndĩkie njĩre mwĩroreri na ngũthoma ka maandĩko kamũhari ke haha thĩinĩ wa Proverb 28, na ndamwĩrire nyendaga kwaria ũhoro wa Proverb. Mũndũ ũmwe, mũhunjia ũmwe mũrata wakwa gwĩtwo Kariũki wa AIC Naivasha, aranjĩrire nĩ wega mũno master na Proverb tondũ nĩyo kĩrĩa ndũmagĩra mũno. No Proverb nĩ yaragia maũndũ ma mũciĩ tondũ mwene Proverb kwandĩka Proverb arĩ na atumia 1000, na ũguo arĩ na atumia 1000 no wĩcirie arĩ na ciana cigana. Ũguo Proverb no ihote gwaka na no ihote gũthondeka mũno. Ngwendaga kwaria njuge atĩ mũndũ wa kũrũithia ũrĩa ũngĩ agatuĩka wa kwendwo nĩwe thutha gũkĩra ũrĩa ũnjanja ũmwanjanjaga na rũrĩmĩ rũnyoroku. Mũndũ ũrĩa ũrũithagia mũndũ ũrĩa ũngĩ, na haha nĩho haratũma njuge ũhoro wa kumbũra kwa mehia. Mũndũ ũcio wekire ũru, mũndũ ũcio wagwĩkire na njĩra ĩtarĩ njega, kũmwĩra na kũmumbũra na kũreka amenye kũmũrũithia kũu rĩ, thutha-inĩ nĩ akamenya nĩ kwamũteithirie. Tondũ mehia hatirĩ handũ matũmaga, yani mehia mahana handũ hanyoroku, mehia mahana handũ hatangĩnyitĩrĩra kĩndũ, na mehia matũmaga mũndũ ona wĩna indo ithire, mehia matũmaga mũndũ mũtongu athĩne, mehia matũmaga mũndũ mũrathime kĩrathimo kĩage kuona ha kwĩnyitĩrĩra. Ndĩrenda kuga atĩ kĩrĩa gĩothe gĩũkaga gĩkoragwo kĩenyitĩra mehia-inĩ gĩkoragwo kĩhana kĩeha. Ũguo mũndũ ndateithĩkaga, mũtũrĩre wake ũtũraga na thĩna. Ũngĩmũmenyithia mehia macio thutha-inĩ, mũndũ nĩ gũkwenda agakwenda tondũ nĩ agakorwo ena handũ hangĩnyitĩrĩra kĩndũ, na ũkoragwo wĩ wega mũno gũkĩra mũndũ ũrĩa wanjanjaga kana wendaga mũndũ na rũrĩmĩ rũnyoroku. Mũndũ wa kwanjanja mũndũ na rũrĩmĩ rũnyoroku nĩ mũndũ ũhenanagia, mũndũ wĩna rũrĩmĩ slippery, nĩguo ndĩrenda kuga, kwendana na wendo ũtarĩ ho, wendo ũtarĩ na mĩthingi, wendo ũtarĩ mwega. Ũguo kuga ũguo nĩ kĩndũ kĩa bata. Njoke ndĩkĩrĩrie na ngĩrĩkia njuge ũũ, topic ĩno ya ciana nĩ nditũ mũno tondũ ta iyo harĩ kana karogotirwo kabati gekorage, kabati ka Naivasha harĩa hakuhĩ na cukuru ĩtagwo Little Friends. Na rĩrĩa cibũ ndaiguire eka atĩ kana kau karipotirwo nĩ mũtumia, na within some few minutes nginya OCPD arĩ hau arũgamĩte. No wone atĩ mwana ũcio nĩ wa kwenda no nĩ wa mũingĩ arĩkia kumĩra. Handũ ha gũthũkĩria mũingĩ indo ciao, handũ ha ũthũkĩrie mũingĩ na bũrũri kĩrĩa kĩmegiĩ, nengera na mwana ũcio ũthiĩ. Ũngĩigua nĩ wagĩa mwana na ndũkũmwendaga, mũtwarĩre mũndũ ũngĩ kana mũtware kwa children's home tondũ mekuo. We ũthiĩ kũrĩa ũgathiĩ, no ndũkorage mwana. Ndagũthaitha ũguo, ndakwĩra inyuĩ na inyuĩ mũraruta nda, ndakwĩrire ũtanarĩma mũgũnda amba ũmenye waciara kĩ na nĩ kĩ kĩu ũreka, na ndũkae kũriganĩrwo andũ megũkomania rĩ, no nginya haume kĩndũ. Ũguo akorwo nĩ harĩ kĩndũ gĩkoima, wĩcirie kana nĩ gũkomania ũgũtiga, tondũ ũguo mũreka atumia mũtireka wega. Na inyuĩ athuri ta thikĩrĩria, nĩ mahĩtia mũno kũhanda mbegũ iria ũgacoka gũciĩroragĩra ihana cia gĩthaka. Wĩcirie mũno na ũhoro ũcio ũthĩĩke, na ndauga ũguo ndĩ mũtungatĩri. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Heana nĩ namba gũtwĩrorera. Nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tũcoke harĩ Florence. Namba yakwa, na nĩ ngugĩte ndikũheana ũmũthĩ tondũ ndĩna maũndũ itarĩkĩrĩirie, no reke heane tondũ wa ũguo ũcio waria: 0727970098. Thank you mũno. Mĩcokere o hanini, no wamiuga na ihenya, ndũrenda andũ ndũrenda anga gũthumbũra nguo na ciũria. Ĩĩ, tondũ ndirĩkĩtie maũndũ ma last week. 0727970098. Thank you mũno. Tũthiĩ harĩ we Florence, ciugo ciaku cia mũico na nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Nyambe njokerie eroreri arĩa makoretwo makĩrorera maita marĩa njũkĩte gũkũ, arĩa makoretwo makĩenda kũ adapt ciana. Na ũrĩa wana adapt arauga, kũrĩ ũmwe arauga, "Mimi nililea mtoto wa huyo madam," na nĩma marĩ na discipline ciana icio. Thank you. Nĩ Ngai. Mũndũ angĩenda ku adapt mwana, namba yakwa ya thimũ ĩkoragwo nĩ heane nĩ 0720 240 330. Nĩ ngũkuonia makinya marĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkinya na nĩgetha ũgĩe na mwana. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kuga, harĩ ũndũ ndĩrenda gũ condemn, ndiĩ kana gwĩtagwo nĩ kũruma mũtungatĩri, tondũ niĩ ndirumaga. Gũ condemn nĩ kuga atĩa? Nĩ kũregana kana gũkĩrĩra. Kũregana kana gũkĩrĩra. Ĩĩ, ndikahũthĩre kiugo itagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra. Nĩ ndĩrenda gũkĩrĩra maũndũ marĩa ithuĩ atumia tũreka rĩrĩa tũrona kwĩna demonstration. Ũkona mũtumia aumĩte barabara akaruta nguo, agatigwo atarĩ nguo. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ngoro yakwa ĩcae, na nĩho ũrona ciana citũ ciraruta maũndũ matagĩrĩire, tondũ niĩ kore kũringana na ũrĩa nderetwo rĩ, njũĩ mũtumia kũruta nguo nĩ kĩrumi. Icio nĩcio irumi iria tũraria, tũraruma ciana citũ, tũraruma bũrũri witũ, tũkĩonaga tarĩ maũndũ mega tũreka. Reke maũndũ marĩa maingĩ makorwo me tũreka, twĩke maũndũ mena umithio, tondũ nĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio nĩ eyũragia rĩrĩa ũraruta nguo mwana waku arakona ũkauga atĩa? Tondũ niĩ hakwa, ona kũngĩkorwo kũhana atĩa, ona angĩkorwo nĩ mũndũ ũrĩa ndĩrenda gũthura ũreka maũndũ macio, niĩ ndingĩruta nguo. Rekei tũtige kuonania maũndũ maya, rekei tũtige kũrumithia bũrũri witũ, rekei tũtige kũrakaria Ngai.